Ndakugeire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Tukaga tugathoma maandiko matheru ma Ngai tukomaniriria na tukahoyanira nigetha mundu uria uritwo ni hinya akongererwo hinya, uria uraigua teika akamenya ndari wika. Ngai atumbire turi aingi niguo njugaga nigetha mwangigwa akoywo ni aria marugamite. Na reke ngwire umuthi ni nie rucio niwe, uguo ni wega tukinyage handu ha kumaniriria ha gwikirana hinya, na waigua kiugo gia kumiriria ugetha mundu ungiumiriria, mundu ungikira hinya nawe ugatuika wa kurathimwo. Tukoretwo tukiaria uhoro wa mathangania, na mathangania ni riria wahoya Ngai na ugatigwo ukiuria riu undu ucio ndahoya Ngai ni ekugucokia. Ngai ena hinya, Ngai ena hoti, Ngai no ahote gwika undu ucio, ni uhoyaga undu withie ugakinya handu ukoria mwathani kwahoteka. Na reke ngwire Ngai ni ekaga na ni acokagia, na tukiona last week ati ndawa ya mathangania riria wakinya handu ni urarigwo kana undu ucio wahoya Ngai no awike, ni guthii mbere ya Ngai no ga confess kana ukaumbura mathangania maku no kamwira mwathani teithia guthangania gwakwa. Ugathie mbere ya Ngai ukamwira mwathani ndirakwihoka ati undu muna ni ugwekika no ndio kana no wikike, ni ndirathangania na Ngai agaguteithia tondu aria othe ma confessire guthangania kwao kuri mwathani ni amateithirie na gituika wa kumonekanira. Na ndi turarora uhoro wigie mogwati ma guthangania, iyo niyo kuretwo topic itu kimya giki. Na ira ni turonire ati ni kuri mundu wonete maundu mathukite muno na akaga gwitikia Ngai no amagarure. Na riria rirwo ni Elisha akirwo Ngai ni ekugarurania maundu. Umuthi guthukite uu ati atumia mararia ciana ciao, andu mararia mitwe ya ndigiri, ni kwaga kindu mangiria, guthukite muno. No in 24 hours Elisha akimwira in 24 hours ndirakwira mukariaga mutu uria muhinyu muno. Maundu macenjetie. Mundu ucio akirora gathe gaka kirigu riu weri ona Ngai angihingura ndirisha cia matu-ini uguo uraiga kwahanika. Nake Elisha akimwira niwe waiga uguo ukona andu makiria bo ni andu makienjoy no we ndukaria. No uguo niguo gwathire tondu mundu ucio riria Ngai aringire kiama, muthamaki amwirire we ndirenda wikare ha nigetha uige order, andu mabange miraini moke makioyaga mitu na kiria giothe meriragiria. No riu nao ni uria andu makihanaga ni undu wa ng'aragu, andu makigia na uhoro wa ki wa guthuka gwitagwo gwika atia riria mwathie na irio nini andu makanjia gutharana, gukia na mutharano, andu magithie magikiria mundu uria waigaga raini makimukinyagiriria kinya gikuo. Uguo ni onire andu makiria, no we ndarire. Ngai atuteithie tutigakinye handu tudauti wihokeku wa Ngai kuhingia maundu maria twirire. No muthe noguo ndirira turore uria Ngai angikuma a voice iwage undu ungiuga iguru rigi maundu turagohoyaga Ngai agwikire ukehinge kuria irio gwa kahinda karaihu, no ugakinya handu ugatuika used to your pain kana ruo rwaku ukarumenyera. Ni kuri andu mamenyagira ruo atona mangiigua Ngai ni gucenjia maundu makamwira we ndukahutie hau. Noguo niguo kwahanikite na muthuri wetagwo Zekaria ukimui, muthuri wa Elizabeth na niwe mari aciari a Johana Mubatithania, maikarite gwa kahinda karaihu matari na mwana na magikinya handu makihuthira ruo rwao makihuthira guikara matari mwana. Akahoya akehinga riria rimwe thi makamatha Ngai gutiri undu urathie na mbere, kinya magikinya handu makiuga ngwiciria Ngai eno chapter ni ahingire na ndikenda kumeria ringi. Ungiakoranire na Zekaria umurie riu hari atia we ndukagwete topic uhoro ucio ndukarie ndikani kuri ga topic andu makuragia ukamera don't go there. Ndukagwete hau ndugatinde ukiaria tondu undu ucio wagwetwo ni ukuririkanagia machungu no ukaririkana itoko ni mundu wa kuhatire toko ni hundu wahitukiire ona ndwendaga uhoro ucio wario ugakinya handu uga close murango ucio. Riu wamenya Ngai ndungikimwira tige kwaria uhoro ucio. Hindi imwe Zekaria tondu akiri muthinjiri Ngai akiruta igongona ri agioka muraika, ndio kana akimenya ni muraika akimuria Zekaria ni njitagwo Gabriel na ndi haha nigetha ngwire ati Ngai ni gukuhe mwana wa kahi. Riu topic ile Zekaria atarendaga yario ri ni ambiririo agikinya handu akimuria kungihoteka atia uhoro ucio ungihoteka atia.
tondu ni akinyite handu akahuthira ruo rwake. My brother, my sister, ndi kana wanakinya handu ugatuika used to your pain ati ona mundu angikwira ati maundu maku no magaruruke ugo ni kwiyarithia reyarithia. Brother wagenagio muno anjiraga we no ngiugithio ndu ni ndiwitikagia tondu nyonete Ngai akiuga ukiuga maundu na Ngai akameka. Ugakinya handu ndurenda ukona tari mundu ureugithia. Uguo niguo Zekaria yakinyira kimuria kungihoteka atia how urari topic ino niki na niramenya uria nduraga hoyaga riria ndari in my 20s nitonaga Ngai takiriga kiama 30s nitonaga tangiuka ona 40s nitonaga tangiuka mucerere riu uranjira atia ndi muthuri wa over 50 years uranjira atia ati maundu macio no mahoteke. Nake muraika akimwira njitagwo Gabrieli na nugamaga mbere ya Ngai na tondu ndunetikia uguo ndakwira ugute mĩario kana ũgũtuĩka mũndũ ũtaragia kinya rĩrĩa ũndũ ũcio ũkahingĩka. Ndi haha ngwĩre ati no lose your voice kana wage mĩario wage mũgambo igũrũ rĩgiĩ maũndũ ũtũraga ũhoyaga na wĩriragĩria Ngai ũngĩaga gwĩtĩkia. Ũgatura wĩhĩkaga Ngai Mwathani nĩ thengiũ nĩngakorwo ho ciana ciakwa ikĩhikania nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkamagitĩra. Ũgakinya handũ ũkona mĩtũrĩre ya wathiĩ gĩgathiĩ ũgakinya handũ ũkona gũtingĩhoteka ũkaigua nĩ marahikania no we warĩ thibitarĩ ũkomete nĩ tondũ akĩ Ngai nĩ akũndinaire the voice tondu ndwetikirie ati maundu mamwe no mahoteke. Na nikio turaugaga tũrĩa Ezekieli augire maundu mamwe Ngai angikwĩra nĩ ekũmeka na nĩ ũraremwo nĩ gwĩtĩkia no ameke ũkera Mwathani niĩ we nĩwe ũĩ reke wendi waku wĩkĩke. Na nikio kinya rĩrĩa Mariamu acereire Elizabeth ciugo iria Elizabeth ahũthĩrire na no cithome kũrĩa Luka 1 mũraini wa 45 amwĩrire atiriri riria riu na Elizabeth mutumia wa Zekaria urera Mariamu akamwira atiriri kurathimwo ri ni mundu ucio witikitie ati maundu maria Mwathani amwire ni mundu ucio witikitie ati maundu maria Mwathani amwirite ni makahingio. Akionete muthuri we erirwo maundu akega gwitikia. Na riu Zekaria mutumia wake agituika pregnant ona ndari ho nigetha mwencourage ndangihota kumwencourage ndangihota kumuria uraigua ruo mwena uriku nikikira ndangihota akiagire mugambo mutu andu magioka guku Ngai Elizabeth muthuri ndangeria na matiramenya gwathire atia matiramenya niki tondu we noe ui no akararirie Ngai kana ukiaga kumwitikia no arucire mugambo ndungikorwo wi party ya celebration ndungihota gukenanira na andu aria angi tondu no wathanganirie Ngai no agire kumwitikia ati undu ucio no agwikire ndwetikagia Ngai no agarure maundu na kuhe kiwira wone maundu manene. Unfortunately ukaruci mugambo waku my brother my sister niho araruci mugambo tondu ndũigana gwitikia ati maundu maria Ngai akwiraga no agwikire kota ngitikia ati Mwathani no ameke kana uthie mbere ya Ngai riria wathangania ukere Mwathani Lord help my unbelief teithia kwaga gwitikia gwakwa tondu maita maingĩ rĩrĩa twakararia Ngai kana rĩrĩa twaga kuona ta emwehokeku kuhingia maundu maria twĩrĩire ni tũrucaga our voices. Ugakorwo undu ni urahape no ndũrĩ na voice andu angĩ nĩ orona magĩka ũguo no we ndũrĩ na voice ndũngĩ celebrate ndũngĩkorwo wĩ party ũndũ ũcio nĩ tondu waki wagĩthanganirie ũrĩa Ngai angĩka. Ngai arotũteithia na thiĩ na mbere gũtuonekanĩra. Reke tũhoe na twĩre Ngai atũteithie na nigetha tugitwarana nake tutigatuike andu aguthangania maundu maria Ngai atwirĩire. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumeria kiugo giaku muthenya wa umuthi na watwira ati no to lose our voices no twage migambo angikorwo tutingĩgwĩtĩkia iguru rĩgiĩ maundu maria utwirĩire. Tugakinya handu maundu twanahoya ona maundu twanahinga kuria irio tugikumatha nigetha utwikire tugakorwo tugatuika used kuri ruo rwitũ tukarumenyera ati riria weka undu ucio Mwathani tukaga gwĩtĩkia niwe wawika. Tukona andu magicelebrate maundu matwigie no ithuĩ tutinge celebrate tondu ni twagukararirie ona kana tugikudoubt. Na nikio ndahoera my brother na my sister ati ona ngikorwo he maundu manahoya Mwathani na makinyite handu makona undu ucio tũtangĩhanĩka umateithie kumenya ati we Ngai wekaga maundu kinya ndagika ya mwisho no tuteithie gu keep discipline ya maundu maria twanahoera na nigetha riria magekika
tukagia na mugambo wa celebrate, tuteithie guthie na mbere gugwitikia, tutikamenyere ruo rwitu, tutikamenyere thina witu, tutikamenyere kunyana ruo rwitu, no tumenyete Mwathani ni ucenjagia rugaro rwa ciana ciaku no geka maundu mangĩ merũ. Nĩkĩo nĩ ndarathima ciana ciaku na ndamaneana moko-inĩ maku. Ndahoera my brother na my sister maũndũ marĩa aragwĩtĩkĩria kahinda gaka tũkĩhoya, tuĩka wa kũmũhingĩria. No ndũkareke maume mũhuro wa riũa matonete wĩhokeku waku thĩinĩ wa bũrũri wa arĩa matũraga muoyo, matonete ũkĩmekĩra maũndũ marĩa matũraga mahoyaga na marĩa matũraga magwĩtĩkagia, tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa magwĩtĩkagia. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Jesũ Mwathani witũ, tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kamore wa Ngogoyo wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime. Thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Karathi Haron my brother wĩ kĩrathimo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ message yaku. Na Peter Njoroge, andũ a Ngai mũrĩ kĩrathimo na nĩ mũngenagia, mwĩ kĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge nĩ ndĩmwendete, ndaheo mahoya nĩ hoyaga. Na ũmũthĩ na Thursday nĩ tũkoragwo na fellowship hwaĩ-inĩ. Ũngĩoneka mathaa 2 no ũtũme message kũrĩ namba ĩyo ya WhatsApp na nĩ tũgũkũhe link, na nĩgetha no ũke tu fellowship hamwe. Ikohe no tũngĩhoya tũhoe, angĩkorwo wĩna kĩũria nĩ tũgũcokia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ.